Umuthi turakũngũĩra Jumatatũ ya kiumia gĩtheru. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuma ibuku rĩa mũrathi Isaia 42 kamũhari ka 1 nginya ka 7. Mwathani aroiga atĩrĩ: ĩno nĩyo ndungata yakwa ĩrĩa heaga hinya, nĩyo thurĩte na nĩyo ĩkenagia ngoro yakwa, na nĩngenaga mũno nĩ ũndũ wayo. Nĩndĩmĩhete roho wakwa, nayo nĩĩkamenyithia andũ othe ituĩro rĩakwa. Ndĩgakararania na andũ kana ĩmagũthũkĩre, ningĩ ndĩgathiĩ kĩmaheaga ũhoro yanĩrĩire njĩra-inĩ. Nĩĩgakorwo ĩrĩ horeri mbere ya arĩa matarĩ hinya, na ĩiguĩre arĩa matahotaga gwĩteithia tha. Ndĩgakua ngoro na ndĩgatorio nginya kĩhoto kĩiyũre thĩ. Nao andũ othe nĩmakaiga mwĩhoko wao thĩinĩ wayo, na mabũrũri ma kũraya marĩikaraga metereire watho wayo. Ngai nĩwe wombire igũrũ na akĩrĩtambũrũkia, nĩwe wathondekire thĩ na kĩrĩa gĩtũũraga kuo, na nowe ũheaga andũ ayo mĩhũmũ na roho. Mwathani Ngai arakĩra ndungata yake atĩrĩ: niĩ Mwathani nĩngwĩtĩte na ngakũhe ũhoti wa kuona atĩ kĩhoto nĩkĩahingio gũkũ thĩ. Nĩngũkũhe hinya ũrĩkanĩre na andũ, ona ũtuĩke ũtheri wa ndũrĩrĩ. Nĩũkahingũra maitho ma arĩa matonaga, na arĩa marĩ njera nao ũmohorithie, na arĩa mahingĩirwo kanduru mwĩrĩ nduma nao ũtũme marekio. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa, ndirĩ hingo ngetigĩra. Mwathani nĩwe ũmenyagĩrĩra mogwati-inĩ mothe, ndirĩ hingo ngetigĩra. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Rĩrĩa andũ oru manjũkĩrĩra makĩenda kũnjũraga, o acio mang'eng'anaga na niĩ na marĩ ũthũ na niĩ, matindĩrũkaga makagwa. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Ona ingĩrigicĩrio nĩ mbũtũ nene ya ita, ngoro yakwa ndĩngĩigua guoya. Ona thũ ingĩtharĩkĩra, ona rĩo ndingĩũrwo nĩ hinya. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Nĩnjĩtĩkĩtie atĩ nĩngona wega wa Mwathani ndĩ o muoyo-inĩ ũyũ. Eterera o Mwathani, gĩa na hinya na ndũgakue ngoro, eterera o Mwathani. Icokia. Mwathani nĩwe ũtheri wakwa, ona ũhonokio wakwa. Rwĩmbo rwa Injili. Ũrogocwo Mũthamaki witũ, we wika nowe ũkiragĩrĩria mahĩtia maitũ. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 12:1 nginya 11. Rĩrĩa Bathaka yatigairie mĩthenya 6 ĩkinye, Yesu agĩthiĩ Bethania, mũciĩ kwa Lazaro, ũrĩa ariũkĩtie kuma kũrĩ akuũ. Nakuo agĩthondekerwo irio cia hwaĩ-inĩ, nake Maritha nĩateithagĩrĩria kũheana irio. Lazaro arĩ ũmwe wa arĩa maikarĩte na Yesu metha-inĩ. Nake Maria akĩoya cuba yarĩ na maguta manungi wega ma goro mũno, agĩitĩrĩria Yesu magũrũ, agĩcoka akĩmũgiria na njuĩrĩ yake. Naguo mũtararĩko mwega wa maguta macio ũkĩiyũra nyũmba yothe. No mũrutwo ũmwe wa Yesu, na nĩwe Judas Mũiskariota, ũrĩa wacokire kũmũkunyanĩra, akĩũria atĩrĩ: nĩkĩ kĩagiria maguta maya mendio dinari 300 iheo athĩni?
ĩndĩ ndoigire ũguo nĩ tondũ wa kũrĩrĩra athĩni, no nĩ tondũ arĩ mũici. Nĩwe wakuaga mondo ya mbeca, na nĩaiyaga imwe akahũthĩra we mwene. Nake Yesu akĩmũcokeria atĩrĩ, tigana nake. Rekei aige kĩrĩa enakĩo o nginya mũthenya wa mathiko makwa. Amu arĩa athĩni mwĩnao hĩndĩ ciothe, no niĩ mũtirĩkoragwo na niĩ hĩndĩ ciothe. Rĩrĩa Ayahudi maiguire atĩ Yesu e Bethania, magĩthiĩ kuo marĩ gĩkundi kĩnene. Ti ũndũ wa Yesu tu watũmire mathiĩ kuo, no nĩgetha mathiĩ makĩonaga Lazaro, ũrĩa wariũkĩtio kuma kũrĩ arĩa akuũ nĩ Yesu. Kwoguo athĩnjĩri Ngai arĩa anene magĩthondeka mũbango wa kũũraga Lazaro onake. Amu Ayahudi aingĩ mamenya ũrĩa Lazaro ekĩtwo, nĩ maregaga ũhoro wa athĩnjĩri Ngai, magetĩkia Yesu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo, ũrĩa mũthure wa Ngai, mũhonokia wa thĩ yothe, nĩwe ũtheri wa thĩ, na mũhonokia wa arĩa mohetwo nĩ mĩnyororo ya mehia, arĩa me nduma-inĩ makarĩrwo nĩ ũtheri wake. Na tondũ nĩ ũndũ witũ Yesu Kristo ambirwo mũtharaba-inĩ, nĩ twamũkĩrĩte kĩheo kĩa ũhonokio, na wendo wa Ngai ũkahandwo ngoro-inĩ citũ, nĩguo ona ithuĩ tũtuĩke ndungata cia wendo kũrĩ andũ arĩa angĩ othe, na tũkarehe ũtheri wa Kristo thĩ ĩno ĩiyũire nduma. Thĩinĩ wa kiumia gĩkĩ gĩtheru, hingũra ngoro yaku, wamũkĩre mũtararĩko wa nema cia Kristo mwambe. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, na no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciko.